Ndoka haha nĩ tondũ wa maũndũ nyonete makĩario gũkũ mĩtandao-inĩ, makario na ngathoma na ngarũmĩrĩra mamwe maingĩ mamo. Nĩ tondũ wa kuona ũrĩa marĩtio na maratambũrũka, ngeciria nĩ wega njarie mwena wakwa kana ũrĩa njũĩ, tondũ menyete mwena ũmwe na mũgatũhũra mũno, koguo no ingĩenda mũmenye hanini ũrĩa hana. Mũtumia ũcio ũkĩte social media nĩ ndĩmũĩ, Catherine Wambũgua, nĩ twahikanĩtie nake kuma mwaka wa 1994 na tũgĩikarania nake kĩhiko kĩarĩ kĩega, no nĩ ndacokire ngiuma Kenya ngĩũka mwena wa US o tũrĩ o hamwe, na nĩ twaranagĩria na twarĩ na gĩkĩko gĩthiĩ na mbere wega, no gũtathiathiĩte mĩaka mĩingĩ nĩ twanjirie kũranwo meciria, no ona turanwo meciria nĩ ndahotaga kũma support wega na ciana ciakwa. Na nĩ gwakinyire hĩndĩ ona mwaka-inĩ wa 2006 ngĩmenya atĩ mũtumia ũcio warĩ wakwa nĩ aima wĩra-inĩ, na hĩndĩ oimire tũtarĩtie nake, na mahinda maingĩ rĩmwe nĩ aregaga kũnjoera thimũ, na kĩhinda kĩu kĩarĩ kĩmwe aregete kũnjoera thimũ. Ngĩbocwo hũrĩre thimũ wĩra-inĩ nĩguo ngĩmenya nĩ atĩa kũhana, nĩ tondũ nginya ona wacio nditiramenya ũrĩa ihana. Hĩndĩ ndahũrire wabici kwao nĩguo nderirwo nĩ atigire wĩra ta ciumia igĩrĩ thiru. Nĩ ndĩronire mĩario-inĩ yake akiuga atiga wĩra nĩguo oke America. Ũguo tiguo njũĩ atĩ he maũndũ marĩa ekaga marĩa macũngagĩrĩria tũremano kũiguana kĩmeciria, na tũkorwo tũtiranĩria mĩario ĩratwarana, atĩ ndangĩahotire kana ndangĩatigire wĩra atonete maratathi ma gũka kũrĩa arauga nĩ aroka. Koguo macio no ũhoro wa gwetherera maheni ma kuga okaga America. Hĩndĩ ĩrĩa ndahotire gũka mũciĩ kana Kenya, nĩ ndakorire maũndũ magarũrũkĩte mũno, na agĩkora he indo imwe ciendetio iria ndĩraigua akiuga nĩ ciendetio nĩ andũ angĩ kana nyitanĩire nao, no nĩ ngũmũthereria haha ndĩmwĩre nĩwe wendetie. Andũ arĩa magũrire maratathi marĩa matransferire mĩgũnda ĩyo, mũndũ ũngĩenda kũmona no amone kana athiĩ arie na andũ arĩa magũrire mĩgũnda ĩyo nĩ wendirie kana nĩ wamendeirie. Ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno nginya nĩndendete gũkanjithia title icio, no kũringana na ndakorire andũ arĩa magũrĩte harĩ na atungatĩri na athuri a kanitha na andũ mamenyanĩte mathaitha mũno, ngiuga kĩorire nĩ kĩorire, na mũndũ ũrĩa wendetie nĩ mũndũ njũĩ nĩ mũtumia arĩwe nyina wa ciana ciakwa. Ũcio ngĩnina mũgũnda ũrĩa ũtendetio nĩ ndawatũrire, tũkĩruta title igĩrĩ, o mũndũ na gĩcigo gĩake. Nĩ ndacokire ngĩthiĩ na mbere kũrĩha nyũmba, tondũ hĩndĩ ĩrĩa atigire wĩra twaranĩire nĩ anjĩrire nyũmba yarĩ na rũni, na hĩndĩ ndamũririe statement nĩma yarĩ na rũni na rwarĩ rũnene makĩria, tondũ nĩwete home equity, na nĩ ndathire na mbere kũrĩha kuma 2006 na 2010 hĩndĩ ndakorire mũgũnda wa ũmwe nĩ wendio, ngĩtua itua nĩ ngũrĩkia rũni rũu na ihenya nĩguo hote gũsecure title, na 2011 kwa wendi wa Ngai ngĩhota kũrĩkia.
ndarĩkia ngĩoya title na ngĩmĩiga in safe custody. No kwĩ mwaka-inĩ wa 2013 April, mũrata ũmwe wakwa nĩ ahũrire thimũ ũikaragwo kũu Gwango, akĩnjĩra nyũmba yakwa nĩ araiguire nĩ yanĩrĩirwo, na ngĩmwĩra that must be a joke tondũ ndikĩrĩ na title na nĩ njũĩ harĩa ĩrĩ. Akĩnjĩra nĩ ũkũbatara ũceke. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka Kenya, ngĩthiĩ Kenya, na ndathire wabici ya LATS Kiambu kũrora title kana gwĩka search. Ndekire search ya nyũmba kana ya mũgũnda, ndakorire title kana nyũmba ĩna rĩtwa rĩa mũndũ ũmwe, na nĩrĩo rĩa Catherine Wambui wa Mbũgua.